ciothe kũrĩa ngoigwa na maili saba othe nĩ twamũkĩra ngeithi na Ngai amũrathime mũno nĩ kwenda kameme na nĩ njũĩ nĩ mwakĩrĩ na ihinda rĩega mũno kũndũ kũu. Pastor Julius tũgeithie. Ngai amũrathime mũno na tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ kameme na twakenera gũkora St Paul na St Gathemba mũrĩ kuo wega. Ngai amũmenyereire kore jishuku etagwo atĩrĩ kiuga atĩrĩ calling things that are not as if they are, especially for Gathemba. Alright. Karibuni sana. Thank you. SMS nĩ nyingĩ cia kũmwĩra tũmwĩre karibu na tũmũnyite ũgeni. Andũ matarĩ na maũndũ maingĩ ma mĩciĩ no nĩ maratũthikĩrĩria na SMS tũgaciamũkĩra na ngatho no rĩu tũgĩũkire nĩ ũndũ wa ciũria koguo tũkwambĩrĩria na kĩũria gĩkĩ geithĩkai pastors. Mũthuri wakwa nĩ agĩte mwana na nja na ndamenyete ndeto ĩno oro kabere na gũkĩgĩa na thĩna mũnene. Nĩ macokire magĩtigana na mũtumia ũcio na magĩcambania mũno na niĩ nĩ ndĩramenyaga matirĩ mararanĩria. Ona mwana ũcio magĩte ndarĩ amwĩkĩra ũndũ. No mũirĩtu nĩ arahĩtũkire KCPE ararĩ na marks over 400. Rĩu mũthuri arambia kwaria na nyina akiugaga nĩ arenda gũteithia mwana gĩthomo na ona oka anjĩra niĩ ngĩmwĩra ndirĩ comfortable na ũhoro ũcio nĩ tondũ maragĩtinda makĩaria na nyina kũbanga ũhoro wa mwana gĩthomo. Ona kĩgeranio kĩoima amenya mwana nĩ ahĩtũka nĩwe watũmĩte mbeca atĩ mwana ekĩrwo patĩ na rĩu niĩ ndĩraigua akĩbanga maũndũ maya na thimũ ndaranjĩra ndeto icio ndamũũria aroigire mwana mũgĩ ndateagwo. Ũcio nĩ mũthuri typical mũthuri athuri 99% mahana ũguo tiga we rĩu ũragĩthikĩrĩria kana ũrĩa ũkĩrĩ studio ĩno mwana ekũhĩga nĩ wao nĩ wa ithe mwana angĩtuĩka doctor nĩ wao mwana angĩtuĩka gĩthayo nĩ wao tũtigũkĩiyũria hau rĩu koguo he's just being a typical man. Okay. He's just being a typical man na mũthuri wothe nĩ etĩagĩra mwana mwega mũthuri ona mũtumia wothe nĩ etĩagĩra mwana wĩkĩo na angĩkorwo nĩ onete hena mwĩhoko rĩ niĩ korwo nĩ we mũtumia rĩ ona ningĩ ingĩgĩa celebration ĩno maũndũ maya mangĩbangaga ndĩho ingĩingĩrĩra gĩkeno gĩkĩ nĩguo rĩrĩ ndĩkĩmũrĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ thukuru na niĩ ndũma reke tũbange na nyina tondũ hĩndĩ ĩrĩa wĩyeheria rĩ mũthuri ũru nĩ atuĩte itua tondũ nĩonete hena mwĩhoko na ndũkariganĩrwo hena raiti ya gũthomithia mwana wake. Ena raiti ya gũthomithia mwana wake na ndũkanarũgame hapo katikati. Nĩ tweherie ũhoro wa nyina no mwana ena raiti ya gũkorwo ena access ya ithe mwana ena raiti ya gũkorwo agĩthomithio nĩ ithe mwana ena raiti ya gũkorwo na relationship na ithe ona akorwo matitũranagia na himatika tondũ mahĩtia maciari timo ma mwana. Koguo wĩingĩrĩrie ho onawe ona ũkenerere o tao nĩguo njiĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ rĩu mũkĩbanga ona nĩ ngwenda gwĩka atĩa gũkorwo nĩ part of it nĩ gũkorwo nĩ agatwarwo boarding irĩ onake agathiĩ otherwise magathi na ũrĩa. Koguo mũtumia nĩ orahĩtirie hĩndĩ ĩrĩa mũthuri arageria kũmũrehe ndeto-inĩ ĩno arauga ndirĩ comfortable. Exactly, you have to be she does not have a choice. Bwana gatonye ona ko matirahikania matiahikanirie no ũrĩa rĩ mwana no mũhaka angĩthomithio nĩ ithe na ithe nĩ mwega tondũ nĩ agachuzire at least nĩ agokĩrire agona no thomithie mwana. Ĩni nyana nĩ kuga ta mũthuri ũcio mwana mũgĩ ndũngĩte ona mũkĩgu ona mũkĩgu ndagate. By the way reke njuge atĩrĩ Bwana gatonye just to interject yes. Problem ya Kenya ithuĩ tũthimaga ciana na marks iria magĩa mwana ũyũ hota ũkohio na wewe na mwana ũtanakinyia marks 200 no mwana ũcio agũkana kwa kĩrĩa Ngai ekĩte thĩinĩ wake no agatuĩka millionaire andĩke ũrĩa wĩna agreed. Koguo o mwana wothe endwo o ũguo hana nĩguo hau twetĩkanĩria igana kwa igana pastor na nĩkĩ twenda gũcenjia system tũrehe CBC. I agree with tweherie system ĩno nĩ exam based mũno nĩguo. Haya ithuĩ tũragĩte mwana mĩaka 9 it's been a tough journey na pressure nyingĩ. My mother-in-law ndaga mwana nĩ ambĩrĩirie matharaũ moru mũno nginya njinohithanie niĩ nĩ njũĩ nĩ eraga mũthuri wakwa ahikie mũtumia ũngĩ na nginya mũthuri nĩ ambĩrĩirie ndũgũ ya nja no yathirire aiywo mbeca
Riu nĩ ndaheirwo mwana last November reke ngwĩre mother-in-law rĩu aratura gwakwa kũrehe ngwacĩ kũrehe njahĩ na gwĩtua mũrata nĩoĩ ndimwendete tondũ ona rĩu ndikĩendaga kũmwarĩria ona he hĩndĩ arokire aranjĩra maũndũ ma tene mariganĩre no niĩ ndirenda ngoro yakwa ĩrĩ ona kĩronda no thĩna wakwa nĩ atĩrĩrĩ rĩu mũthuri aranjĩra nĩ niĩ ndĩna wana atĩ mother-in-law ona maũndũ macio ma tene ndekaga nĩ kũmena nĩ ũrĩa maũndũ ma society mahana ũhoro wa ciana mũthuri rĩu we mwena wa nyina na aroiga nĩ niĩ ndĩna thĩna nĩ ũndũ wa gũtindĩrĩra ndeto ihana nĩ ithirĩte but surely ũyũ mother-in-law no agĩtuĩke mũrata wakwa oro ũguo mũthuri kana taroka kũmenya ona niĩ ndĩ ngoro anyite rũgano rũu yes hau nĩma no menya he maũndũ mekĩkaga magaturia mũndũ ngoro na nĩma oguo ũraiga mũtumia ũcio nĩ agĩkuonetie ngui tondũ maũndũ macio akĩaragia kana gũgũtreat-rĩ ndekaga wega na ũkinya to the level ya kuga mũthuri waku ahike mũtumia ũngĩ-rĩ nona icio nĩ ironda no maita maingĩ andũ matiendaga kũrora atĩ rĩmwe no hakorwo hena ironda na ũrĩa ingiuga atĩ mũthuri waku nĩabataire kwamba kwĩyũkia atĩ nĩ wagereire handũ haritũ na koguo no mwaka accept atĩ he ironda ciarĩ ho no njuge atĩrĩrĩ ironda rĩmwe-rĩ itihonagio nĩ mũndũ ũrĩa waciĩkĩrire hau mũndũ acaragia njĩra ũngĩhota kũhona kĩronda kĩu tondũ mũthuri waku wĩkĩra kĩronda kĩngĩ na mũtumia ũcio nĩagĩũkĩte kĩronda no njuge atĩrĩrĩ he maũndũ tondũ rĩu mwana nĩaragĩũkire-rĩ rĩ kahinda ga kuonania atĩrĩrĩ no menya rĩmwe Ngai nĩekaga maũndũ ma gũconorithia thũ for example mũndũ wanagũthekerera na rĩu tondũ nĩ ũrekĩkire ũraheo mwana-rĩ rĩu ũkwanjĩra ningĩ ũkua ironda tondũ we nĩwe wĩna rĩu ũgũkorwo wĩna challenge ũgũkua kĩronda kĩu nginya ũgakinya handũ kaigua ndũrakena tondũ mũtumia ndekũhera mũtũrĩre-inĩ waku egũkorwo thĩinĩ waku no ingiuga atĩrĩrĩ I wish mũthuri ũcio no ahote ku understand ahote kwaria na the mother nĩguo nyina-rĩ ona akiuga nĩ tũriganĩrwo maũndũ mamwe-rĩ amenye atĩrĩrĩ nĩma nĩ ndakũgereria handũ haritũ no ngĩkwarĩria wĩwe nĩ wega ũmenye atĩrĩrĩ mũtumia ndarathiĩ kũndũ koguo nĩwe ũgũthondeka ngoro yaku wanjĩrie kwĩharĩria nĩguo warire mũthuri waku mwĩre atĩrĩrĩ ona ni no nyende twambe tũhinge kamũrango karĩa karĩ na hau no nyina wa mũthuri nĩ ta erirĩte tondũ nona arathiĩ kũgeria kũmũtwarĩra iheo na nĩ aramũikarĩtie amwĩra maũndũ ma tene tũriganĩrwo nĩ ta in another way nĩ ta aramwĩra I'm so sorry nĩ njonokete nĩ nyonete maũndũ you see no menya anjuge atĩrĩrĩ no menya no mwaka tũmenya atĩ aciari amwe-rĩ ana gũkahu kabere-rĩ kĩndũ gĩtagwo in fact nĩ andũ aingĩ aciari aingĩ matirĩ na kĩndũ gĩtagwo apology matiathomithĩtio apology nĩ sorry nĩ ndahera gũtiarĩ koguo kona ahota kũiga statement ĩmwe like a blank statement maũndũ macio nĩ tũriganĩrwo no areciria kĩronda kĩu nĩ gĩthiru no ona kũka level ya kwanjĩria kũrehe irio na ndũrĩ no menya onake mũndũ gũtwarĩte handũ gũcoka kwĩnyihia oka ũguo-rĩ nĩ kuonania atĩrĩrĩ onake harĩ ona kahera akoretwo nĩ aherete o a level rĩu njuge we nĩ ũkũdeal na issue ĩno nene mũno tondũ aya mahota kwaga understand mũthuri no athiĩ na mbere kugaga nĩ wana mũtumia nake ũrĩa no arathiĩ gũkũrehere irio koguo ngwĩra ũhoe Ngai akũhe hinya wa kũhota rĩrĩ kuohera na ũgĩe na kahinda ga kũhota gũtarĩria mũthuri tarĩ na marakara wega ũrĩa ũraigua nĩguo angĩkagĩa na kahinda-rĩ arie na nyina amũtarĩria ũrĩa ũraigua nĩguo mũkorwo na gĩikaro gĩa kwaranĩria mbona gatonye hihi kaũndũ ingĩenda kũgweta nĩguo mũndũ othe ataũkĩrwo atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ikara ũtekuohanĩra-rĩ ũkagĩa na marũrũ ngoro-rĩ nĩwe ũrenina nĩ irehaga mĩrimũ mĩingĩ ĩtiganĩte bitterness mĩrimũ ya kũhihia mĩrimũ ya ulcers nyingĩ ciuma hau blood pressure ona kwanjia kũriganĩrwo tene dementia mathĩna marĩa moka na kuohanĩra ona immunity nĩ thiaga thĩ na nĩkĩo Jesũ aigire tũtikeke riũa rĩkahũa twĩna marakara kana tũtohanĩire ingĩra mũtumia ũcio atĩrĩ ũkuohera you mother-in-law nĩ ũndũ ona waku we mwenyewe nĩguo tũrĩ mĩaka mĩingĩ otake otherwise ũkwĩnina tene mĩrimũ ũigua kũrĩo nĩ mũtwe ovyo kaũndũ kanini gokaga gũkora nĩ tondũ wa bitterness and unforgiveness ũguo science nĩ onanĩtie tondũ hormone ĩrĩa ĩproducagwo nĩ mwĩrĩ nĩ thiega gũthũkia koguo nĩ ũndũ waku we mwenyewe-rĩ muohere thengio mataro mega mũno matara mwitũ na actually mũtumia we ũririkane haha nĩ Ngai ũkũrũĩrĩire mbara
already bara Ngai agokaga kũhotanĩra rĩu nawe nĩ ũroiga atĩrĩ ona Ngai ahotanĩire rĩ nĩ ndenda kũthiĩ na mbere na kwĩrũĩrĩra amen ndureke Ngai athi na mbere na gũconorithia acio manakorwo marĩ ang'ethanĩri yaku tũgũtithia oro hanini tu nĩgetha tũcoka tũthiĩ na mbere na ciũria iria twĩna cio twĩna Pastor J na Pastor Julius na ndakwĩra angĩkũhe na gũkorora ũkoretwo ũgĩkororana nĩ gũkorora kwa ihinda ti gũkorora gwa kawaida ũritũ kwaga mwana agĩkorwo nĩ mwana ndarongerera ũritũ ũrĩa kwagĩrĩire angĩkorwo nĩ mũndũ mũgima nĩ ũritũ ũrathiĩ na mbere na kũnyiha ũcio no ũkorwo nĩ thĩna wa mũrimũ wa TB no ndũkamake mũno TB nĩ ĩrĩ ndawa nĩ mũrimũ andũ marigitagwo na makahona na mũno makĩria ningĩ ũndũ mwega atĩ ũrigiti na ithimi cia mũrimũ wa TB nginya ndawa thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ nĩ free gũtirĩ kĩndũ ũkũrĩhio koguo ndũgetigĩrĩra haraya thiĩ thibitarĩ nĩgetha wĩrwo kuna kana kĩrĩa wĩna kĩo nĩ mũrimũ wa TB angĩkorwo nĩ TB wambĩrĩrie mũtaratara wa ũrigiti ũcio nĩ ũndũ wa mbere wa kerĩ Gathemba thĩinĩ wa thoko ya Kameme kwĩna nduthi ya TVS nduthi ĩno ĩroka hamwe na ciringi na voucher ya ciringi 10,000 na auction ĩkahingwo mũthenya wa Saturday thaa 3 ũtukũ nduthi ĩno ĩroka ĩna helmet igĩrĩ reflector jacket igĩrĩ na ĩroka fully registered ĩna itangi ĩrĩa lita 12 nĩ ya 4 speed transmission na ĩna nginya gauge ĩna indicator ya gũkuonia harĩa maguta makinyĩte kũbindĩra nduthi ĩno ũrabatara gũthiĩ harĩa ha M-Pesa paybill wĩkĩre 777-892 wona wetu account nĩ mwandĩke kiugo bike ũrũmanĩrĩrie na bidi yaku nini na ya mwanya amount wĩkĩre ciringi 20 okay tũgĩthiĩ na mbere na ciũria iria twamũkĩrĩte pastors mũrĩega niĩ tũgĩtanĩtie na mũthuri wakwa biũ na rĩu niĩ ona ndĩraigua kũmũtiga nĩ ũndũ wa ciaca cia wana Mũthuri arũgamĩte maita matatũ akĩgũaga atigire wĩra mwega arũgame akĩgũa mbeca ciothe ciake akĩhũthĩra na kambĩini twathĩnire nginya ona irio cia kũrĩa nĩ twagaga akĩrũgama rĩa kerĩ na rĩa gatatũ ndakinyirie nginya kura 300,000 nĩ ndamwĩrire atige gũte mbeca rĩngĩ no rĩu no arũgamĩte rĩngĩ mbeca cia biacara rĩu aroretie kambĩini-inĩ mathĩna ma mbere marĩa twarĩ namo nĩ mambĩrĩirie gũcoka ona hardware andũ maragũra gũtirĩ kuga andũ marakora gũtarĩ kĩndũ niĩ ndikũmĩrĩria rĩngĩ ndamwĩra aranjĩrire kadĩ mũtumia wanakũ angĩkorwo ndingĩmũsapoti ngwĩciria mũthuri ũyũ thĩinĩ wa ngoro yake nĩ arĩ kĩroto a dream na niĩ ndĩ we ingĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩrĩ nĩ rĩa mũico ngũgũsapoti wega tondũ nĩ mũthuri tonde ndakwarĩrio na kibua tondũ menye bona gatonye ona kwa gũthurwo ti ũndũ mũhũthũ mũndũ nĩ aiguaga kĩronda rejection na hihi nĩkĩo kiugageragia kũhonia akona last time mũtianjiũkire hihi hĩndĩ ĩno nĩ ngũkĩhonia mwanjĩtĩkĩra kana hĩndĩ ĩno ĩngĩ nĩ ngũkĩhonia kana nĩ ona ciũria icio nyingĩ mũthuri ũyũ ndekeno nenda mũndũ wa kũmũhe comfort namba 2 ndagũtiga kũrũgama tondũ wamwĩra na hinya athuri maiguaga ruga ya kahora matigua kũgũthũkĩrwo athuri maiguaga ruga ya kwarĩrio na thayũ koguo mwĩtwo mwerie na thayũ mũrĩ atĩrĩrĩ wehe mĩaka ĩngĩ 5 kana 10 tũkorwo twathũkũma wega thutha wa mĩaka 5 kana 10 nĩ ngagũsapoti na ithuĩ tũkorwo twĩna tũbeca twa campaign na nĩ twokĩtete gwĩka marketing njega na wĩkĩre hau mwĩre hĩndĩ ĩno reke twambe tũciarithanie biacara no in the next 5 kana kĩthurano kĩu kĩngĩ kana o kĩu kĩngĩ nĩ tũgũkorwo tweka atĩ na hau rĩ ũmwe gatagatĩ nĩ tũgĩkĩ ũũ nĩ tuonia andũ twĩna bata nao anjĩru kuonia andũ bata wanyu harĩo hau nĩho ngĩmũwini koguo amũsapoti rĩu rita rĩrĩ rĩu already nĩarũgamĩte nĩake mũsapoti rĩu nĩ mũndũ nĩ aumire kũrĩa gũthiaga akinyĩte nuthu hakuhĩ kũrĩkia rĩu ningĩ na nĩ ahũthĩrire rĩu nĩ harĩa niĩ ndĩ mũtumia ũngĩrikĩra mahoya hoere mũthuri ũyũ ta rĩu etagwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ etagwo Abraham Lincoln arũgamĩte maita hakuhĩ 7 akĩringaga thĩ eventually agĩtuĩka mũthamaki he andũ amwe gũkũ bũrũri Raila Odinga ararũgama rĩa gatano in fact ta gũcoka form 1 ũgathoma ũkarikia ũgakinya form 5 ningĩ ũkagwa ũgacoka rĩngĩ no kona atĩrĩrĩ andũ acio rĩmwe nĩ mathiaga makahotana koguo ningĩ kwĩra atĩrĩrĩ wambe ũrore ũgwĩrwo nĩ Pastor Jane ũrore mũthuri ũyũ waku mwĩre rĩrĩ nĩ rĩkorwo rĩa mũico niĩ twĩrutĩre piũ gũkũhoere no ũkĩndikĩrĩria atĩrĩrĩ wakĩringa thĩ rita rĩrĩ nĩ tũthondeke biacara ya hardware twĩke maũndũ manene angĩkorwo no mahote ũguo akĩhoere ciana ciake igakĩrũgama
ona muonithie gutinda gwaga ri ndui no hata kugwa ugutho handu horu ni gukigwa every other time indi ciothe warugama bona gatonye cio no andomiriru nĩomĩrĩru. Let me tell you, mũndũ thĩinĩ wake angĩigua na mwĩto nĩ agerie ona agwa we ndaigua ruo rũrĩa ũngĩigua. Mũthuri kĩgano na nĩ athurirwo kũrĩa Kangema ethete atanathurwo ethete gĩtĩ kĩa ũmbunge makĩria ma mĩaka 37 years. Any persistence nĩ njega bata thĩna nĩ ona ruha nĩ agagĩra mbia cia wĩra nĩ ekorwo na balance nĩ ekwo na balance atĩrĩrĩ tigagiayo hakorwo atĩrĩrĩ maiguanĩte atĩ tũkũthondeka biacara ĩno mbeca iria cia campaign nĩ tũgakorwo tũgĩcibo tũrĩa andũ macemagĩre kĩea no ya biacara yakinya tikahutio rĩu mũthuri ũcio agakorwo ebangĩte agĩkorwo agĩthiĩ nomination mũthenya wa ũmũthĩ mũthuri ũcio tũgakĩmwendera wega tondũ rĩu nomination ingĩ wakĩhotwo maũndũ nĩ mambaga kũhana kamatoga ndikĩũĩ kana gĩtwĩra kĩama kĩrĩa nakĩo no tũiga mũsapoti kĩroto kĩu gĩake no hihi no gĩgakinyanĩra. Tũgĩthiĩ na mbere na ciũria iria twĩ nacio no ririkane bengi ya NCBA nĩ marakũnengeria mbeca nĩgetha ume nyũmba ya gũkombora marenda ũthiĩ nyũmba yaku na mũtaratara ũyũ marawĩta hama sasa na NCBA ũranengererio mbeca ciothe ũrabatara cia kũgũra kĩa kana cia gwaka no kanengererio nginyagia 105% financing. Ĩyo nĩ ndeto njega na no ingĩ rũhonge-inĩ o ruothe rwa bengi ya NCBA nĩgetha ũgĩtarĩrio mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere na ciũria niĩ mũthuri wakwa anjonorithagia nĩ kũhoya nĩ mũhoi ona ndarĩ thoni niĩ ona rĩmwe ndiendaga gũthiĩ rĩu nake handũ. Imagine mũthiĩte handũ mageithania na mũndũ ũkaigua akĩhoya mbeca njiguaga nginya kĩrabu atĩ noguo ahoyaga njohi na ti mbeca agĩte mũno mũndũ ndakĩiguaga thoni nyinyi ona harĩa tũroimĩte handũ nake tũraingĩra mũkawa kũnyua cai anona mũndũ aranjĩra ũrĩa nĩwe ũkũgũra ranji mũcori ndĩramwĩrire ndarĩ hakiri na ndĩroima ndĩrathiĩ rĩu niĩ nĩanogetie ũndũ ũngĩ makĩnyua kĩrabu nyonaga rĩmwe ndatũmĩrwo 100 kana 200 nĩ andũ amwe anatake na angĩ itoĩ no kaigua ahũrĩra thimũ akanjũria he mbeca wona ũkaigua kenete akoiga ndatwanicang'ania ngeciria amahenagia gwitũ tũtirĩ na gĩa kũrĩa nĩgetha mandũmĩre mbeca rĩu ũyũ nĩ mahau rĩ hau wĩna mũthuri gĩconoko piũ na gũtirĩ challenge nene ta mũndũ warĩ nomenya mũndũ ndombĩtwo kũhoya nĩ tuombĩtwo tũhoe Ngai no ti kũhoyaga andũ tondũ kĩndũ kĩmwe njugaga atĩrĩrĩ a beggar will never be rich ndũngĩtonga nĩ kũhoya na ngwĩciria aigua akenete mũno hĩndĩ ĩrĩa ararutania andũ akona ta a progress na ndamenya atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wahoya kĩndũ rĩ waera mũndũ ũcio rathimwo rĩ kĩrathimo kĩu gĩaku gĩthiaga mwena ũcio niĩ ngiuga atĩrĩrĩ wĩ ta mũtumia number 1 haha nĩ hekwenda ũhoere mũthuri waku roho ũyũ wa nomenya nĩ greed nĩ mũndũ ũrĩa rĩrĩ nĩonaga indo ciene akona ena cai wake no arenda kũnyua ũrĩa ũngĩ ena roho ũcio wa gũkoroka nĩ mũkoroku ũndũ wa kerĩ rĩ handũ ha kũmũruma rĩ o ũrĩa pastor Jane kugĩte hau mbere rĩ athuri nĩ mendaga kũheo logical explanation ya maũndũ mamwe hĩndĩ ĩrĩa wamwĩra waima mũkawa watiga wa mũrumania rĩ na nĩ waigua nĩ arahoya nginya akaiga ũtũmĩrwo magana merĩ rĩ ũũ nĩ kuonania atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũrenda mũndũ ndarĩ na ũru nawe ingĩkara thĩ nake wega mũno ndĩmwĩre ithe wa ng'ania niĩ nĩ ndĩraigua ngĩconoka mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrahoya na ũũ nĩguo njiguaga ũmũtarĩrie wega na nĩekũhota ku understand no wa mũruma kana ũmũconore nake arĩthiaga na mbere tondũ athuri aingĩ makoragwo me rebellious hĩndĩ merwo matieka ũndũ nĩguo mathiaga mageka zaidi nguona hata mũthuri o Ngai amũmbĩte intercessor no intercessor nĩ ahoi Ngai na rĩu tondũ akĩmenyana na Ngai rĩu nĩ kũhoya kũrĩa akinya rĩu mũtumia nĩ amũhoere by the way mũtumia nĩ amũhoere ekwenda mahoya by the way na nĩ ekwenda agĩe na mũrata wa ma nĩ ekwenda agĩe na mũrata wa ma na hi mũtumia angĩkorwo nĩ mũrata ũmwe wa ma wa mũthuri ũyũ athiĩ amwĩre ithe wa ng'ania ũũ tiguo mũtũrĩre ũthiaga ndũgeyaka noguo ũreka ekwenda mũrata wa ma nĩ thĩna wa rata aingĩ nĩ agũkũhenia na kanua na gũtinwo nĩ same but wehera hau matigwo makĩaria caria mũrata ũmwe wake wa maĩ
umwire ta thikagie muthuri wakwa thĩ na gĩtĩo ĩ umwire ithe wa ng'ani wathi na mbere ũũ rĩ nĩ ũkwaga rangi society mũrata wa ma no ti we mũtumia tondũ already gĩtĩo gĩaku nĩ gĩkĩgwĩte thĩ nĩ marakara which I also understand gũkĩrakara gwaku so nĩ acarie mũthuri mũrata wake amũtũme mũthuri arandakaria tondũ rĩu rĩ nginya kũhoya njohi ta ndĩ ndawa na ndiri ndaigua mũndũ eritwo nĩ ndagĩtarĩ atĩ ũkanyua njohi igĩrĩ mbere thutha wa irio anga ũkanyua ndawa ĩno merie na njohi ndaigua ndawa ĩno merie na njohi koguo ona gũtikagĩa atĩ rĩu tũkũrĩaga tũkũnyuaga cai wona ndona Pastor Julius ndoiga ona tũtikũnyua cai nĩ akũgũra ranji rĩu nginya nĩ acenjia rĩu ndekũmũtikũnyua cai na no korwo nĩ thaa 4 rĩu enda mũrĩe ranji tondũ nĩona mũndũ ũrarĩha yes no ucio nĩ mũndũ nĩ opportunist nĩ mũndũ ũtendete no menya andũ aya matiendete kũruta ona at the same time nĩ mũndũ ngamu nĩ arĩa mendaga kuoya na matiĩka atĩ no nĩ egũcenjia mũtumia agĩrĩirwo agĩtuĩke mũborithi no ti othe ũru bwana Gatoni nĩ kũrĩega mũborithi ndagĩkũnĩona kĩ nĩ kũrĩega ndathiĩte kũhunjia kwa mũborithi narĩ mwega ũcio ngoro yake ti ya mũborithi nĩ pastor ũcio nĩ ndungata we nĩ wacemania na mũborithi mũruti mamenyerete one way traffic kũingĩria tũgũtiria tũthomerwo mohoro mũthuri nĩ arandakaria mũno tinda ũkĩhoya arũme arĩa angĩ kaĩ ũhanaga atĩa no nĩ ũru gũtinda ũkĩhoya nĩ ũgũconorithia mũtumia waku ona andũ nĩ menya andũ kwanja rĩ no ũtũme athuri makaga gũthiĩ handũ makuona ũkona mũndũ nĩ ehitha tondũ nĩ aramenya ũũ nĩ wekwe na nĩkorwo ndahoya mbeca nyingĩ no menya igana 50 koguo arathiĩ akahenania itũmĩra mũtumia wakwa gwaka ũtina gĩa kũrĩo agacoka akahũrĩa mũtumia nona igana ng'ania ndarutania na mũndũ ũhotete anyway gatũtithie pastors tũthiĩ na mbere thutha wa mohoro ma thaa 3 nĩ gũkinya irakinya na NCB ndakwĩra mũtaratara ũyũ